tigana na ni ndikwenda haro na baba wanyu na kaire tukauga ndinoka hatwari cia Chantel Kansi ya baba ndetwari horo wa Nyambura wendo atigua what have me done Maggie otigane na relationship ciane hindi yangi yari muri una girlfriend yake rutha icine nie na Kururia otigane nani no otigane na relationship yako na Kururia no igwa Kururia TV, lighting up your world. Gatho cia mwanya njitagwo Jojo wa Kamauna handu-ini hahuria kwa bisha MGD tukamunyita ugeni muthenya wa umuthi guku gwa Kururia TV na ngwiraga ni kuka chonjo kama jonjo na muthenya umuthi rira mugeni wa mwanya makiria aingi ne mamuonete no umuthi tuko tukiandandura makiria horo wa kiheo giake tugabe tukimunyita ugeni guku gwa Kururia TV kwero atia gutira uro nyitirira ici shikilia waza miji ni eno majitaga miji wa kuma kuria no ni tuguthie na mbere tukiuga kuria nyumite yes kuri andu matakui na kuri andu hi magikui marito maku maria uikaine namo ni mariku marito makoma maria njuikaine namo yani magifandi tugora uramaanisha njitagwo Lois Ng'endo Njoroge yes no waigira haria kiria TV ni andu magitaga ati majitaga Maggie Ithaga Riene na ingi kuria maranjita Roithi kia mukawa majoyo guo na by the way njugaga Njoroge ti muthuri ni baba wanyu eni no gakuga tene ni undu wa team afisi no muhaka njuge tene we no menya no tureka ati no tura search nego eni riu ukoro Maggie Ithaga Riene niki gatumire wihiritwo riu Maggie Ithaga Riene riumire kundu gwitagwo Ithaga Riene gibindi gitagwo Ithaga Riene yukaga Ithaga Riene riukaga wa gatano thaa 2:20 riu ho niho ndarutire ritwa Maggie yes ko andu ingi makoe gukorwo ugithaka mithako ya ngerekano na ni ha uigua ugithaka ni roro iriku yo uiguaga the comfortable neno actually Maggie ri character ya dena yo thaa iciri ni ndimiendete muno Maggie it's the best tondu Maggie ni kairetu kega to Maggie ginya Lois no mwega no Maggie ni kairetu kega gatari maundu maingi kendete thayo kewendo muingi na gatiendete kuhakwo ndoro nikionaga most of the time character ini yo itagwo Maggie ni nduaga muno mundu ahitiria mundu especially murata wakwa ni nduaga muno no ndiruaga na uru nduaga ku protect na ku defend my friends in the kipindi riki kugeithaga ni geithaga na gukorwo ni watuika wi muthaki uhoro ucio wa gukorwo githaka wambiriirie ku ndambiriirie kuma ndio Sunday school guthaka ndio munini kairetu kanini ni ndathi ndainaga nginya kuina ni nyinaga no ti nyimbo ciakwa ni ndi thauti no ndire nyimbo no Ngai ni egukindeithia ni nguthi na mbere ni ngwandika nyimbo very soon ndambiriirie ndi kana kanini muno guthaka Sunday school ni rio ndambiriirie ndwathiaga citagwo ici cia Sunday school festival cia national cia makanitha ni cia kanitha-ini tugathie nginya nationals hau riu na ndanjiriirie ngithie high school bado ndari na passion ya act ngithie na mbere ngiuka ngithie theaters ngianjiriria nginya riu ngikinya haria ndi yeah ni passion na Ithaga Riene ri waingiririe atia ndaingirire Ithaga by the way ndo ingi ni manjuragia muno magatinda makinjuria we waingirire te Ithaga Riene ni ndathire auditions kana auditions ciothe ore gucigweta na ngihituka yes hau niho riu ndanjiriirie tuikara ngihurirwo thimu ngirwo so yatikire time igana atia niguo uhurirwo thimu because I'm sure kuredo mekara yatikire time handu nginya ndariganirwo Rwema auditions uthiaga wa nita interview wathi ndwiragwo ati ni woyo hau uthiaga magakwira nitugukuhurira wewe ni ukuhurirwo you even give up yatekire ndigiririkana no ni yatekire time tondu nginya ndahurirwo ndiaririkanaga uyu aranjira ni auditions iri kundathiite tondu ni ngithiite nyingi au in between riu ndaririkanire kwa auditions ndathiite ngiririkana nicio na I was very happy no na life ikoretwe hana atia riu kuma rira wakiambirie no andu ni mambia kuona
Nĩ matiga ukumenya wita Royce. Maje ukumenya rĩu wĩ Maggie. Ithaga Riene. Mũtũrĩre wajiye kũhana atĩa? Mũtũrĩre somehow nĩ wacenjirie no ti ũguo mũno tondũ nomenya kũrĩ andũ maugaga wamenyekana kana wathiĩ karevo kau kahau igũrũ mũndũ nĩ anjagia kamwĩtĩo kana mũtũrĩre nĩ ũcenjagia but ũrĩa nĩ ingiuga rĩ I'm still the same person ndicenjetie tiga rĩu no harĩ rĩu no kuonekana TV-inĩ I'm just an actress nothing much koguo I've never changed I'm still the mũirĩtu ũrĩa moĩ Royce no rĩtwa rĩacenjirie na rĩu nĩ rĩa character gũtirĩ ũndũ mũnene wacenjirie rĩrĩa ũtarĩ Maggie wĩ Royce ũkoragwo ũgĩka atĩa ndĩ Royce like he tũmaũndũ tũingĩ njĩkaga like ũranjũria ũhoro wa wĩra kana kĩwĩra kana ũndũ ũngĩ ũkoragwo ũgĩka rĩrĩa ũtarĩ TV-inĩ thaa ici gũtirĩ ũndũ ndĩreka tondũ acting is a full time job no ta ũrĩa ũrokaga wĩra wa wabici ũkaroka o mũthenya ũgathiĩ kũruta wĩra waku wabici the same case na acting is what I'm doing for now full time job yes na rĩu gũkorwo na COVID-19 ni yagĩũkire na ĩkĩhutia especially ibindi icio we ũhotete gũsurvive atĩa thank God Ithaga tutia affectirwo mũno although everyone was affected in one way or another but for us nĩ njokagĩria Ngai ngatho tutiakorirwo twi affected Ngai nĩ atũteithirie na no tũrathiĩ na mbere yes na bado no tũrathiĩ na mbere tutitigĩte Ngai no atũgitĩire yes okay ona rĩrĩa ũtaact kana rĩrĩa ũtareka mawĩra macio mangĩ hĩndĩ ya ũikarĩte nyũmba ũtarĩ ũndũ ũngĩ ũreka we nĩkĩ wendete gũkorwo ũgĩka hobbies ciakwa no ndĩ nyũmba rĩ nĩ nyendete ku shoot tũnyamũ ta TikTok nĩ ngoragwo TikTok harĩa Royce Ng'endo follow wone tũmaũndũ njĩkaga hau tũrwĩmbo twa mũgithi nĩ nyendete mũno na ndarĩkia TikTok nĩ njikaraga thĩ nga watch movie nĩ nyendete ku watch mũno movie ĩrĩkũ wendete ku watch mũno kana nĩ ĩrĩkũ wendete ku watch mũno wĩ mwana ndĩ mwana nĩ ndona kwanja movie ĩmwe ndendete mũno ndĩ mwana nginya thaa ici no nyonaga no njikare thĩ ndĩmĩone nĩ Sarafina nĩ ndamĩendete mũno ĩrĩa ya South Africa na ĩngĩ ĩtagwo Matilda ndaciendete iria tuonaga ciĩ na tape twekĩraga ndĩarĩ kĩrĩa ti ta thaa ici no wone Netflix yarĩ gĩtape kĩngĩ wekĩraga hau ũkona movie yothe yes nĩ wakorereire kana nĩ wĩroragĩra cia Afro mũno niĩ DJ Afro nĩ ndamuona movie ciake kwanja iria cia Jet Li na etagwo atĩa Rambo na marariganĩra no gerie ku imitate DJ Afro ici ndĩ na homa ndingĩhota andũ nĩ mendete kũnjĩra imitate DJ Afro mũno augaga atĩa ati hanini karibu kwenye sinema inda jo harĩa augaga inda no kũrĩ tũmarĩtwa augaga nginya thaa ici mũno iguaga ngiuga ũgetagwo atĩa karĩtwa kau ndaririkana ndaririkana no mwaka ngwĩre no ndamwendete mũno movie ciake nginya thaa ici ndacikorera TV-inĩ ndĩcionaga mũno nĩ kaũndũ karĩkũ kau thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũtakariganĩrwo nginyagia ũmũthĩ ũyũ kaũndũ itakariganĩrwo kega kana koru kega ona korwo nĩ koru nĩ ũndũ itakariganĩrwo nĩ hĩndĩ ĩngĩ ndairwo taũni na Nairobi ndoka Nairobi ũguo ndiamenyaga maũndũ ũrĩa mathiaga ndarĩ na thimũ ya one of my cousins hĩndĩ ĩyo arĩ na thimũ njega mũno iria ciarutaga mbica wega mũno hĩndĩ ĩyo kwarĩ gatene we no arĩ na thimũ njega mũno yarutaga quality photos na ngĩmwĩra kwarĩ ũtukũ ngĩmwĩra ahe thimũ yake thiĩ hũrwo gabica hau taũni njara nĩ ũtukũ niĩ ndiamenyaga ndũbatairwo kũruta thimũ kũ no hĩndĩ ĩyo rĩu ũikarĩte taũni mũno kana ndiikarĩte I think ndaikarĩte mĩeri ta 6 ũguo ndioĩ Nairobi ũrĩa gũkoragwo ona ndioĩ taũni by the way nĩkuo ndingĩathire taũni ndĩ nyiki no mwaka ingĩathire na mũndũ so mũthenya ũcio ndathiĩ kũhũrwo mbica rĩ ingĩuga atĩ nĩ ka selfie ndĩrahũra we
we ndonirio ndogo ndiamenyire thimu ore yathire no nie ndamenyire thimu yo ti yakwa na riu ni aiyo na ndire na mbeca cia kuriha thimu ino ngwika atia ithe tindengerie muici ndari na konkong ira tu ndaihu ngicieruta ndemuhanyukia tauni na ni utuku thank God ura wa munyitire ri ndateithirio ndauga wai mwizi I think makoragwo mari ingi tondu ora waguthire ri tuwe wanyitirwo riu no maguthire makenjia guka kuhanyuka na meingi gwitagwo criss cross ukimwaga no ura wanyitirwo he wanyitirwo niwe wonekire nayo ni ndamuhurire ndanyitĩirwo nĩ soja we ndarĩ na machungu ngĩheo nyahunyu ngĩrwo chape ndamuhũrire na nyahunyu tondu ndarĩ na ruo rwa ũranjĩtie thimũ na ti yakwa ngo nditangĩhota nginya kũrĩha thimũ ĩyo kuma mũthĩ ona ndirĩ ndariganĩrwo mũici ũcio so na hĩndĩ ĩyo kwanja woka ukamba nginya gutukanĩrwo kaĩ gũkuhana atĩa gũkuhana atĩa andũ maraiya thimũ alafu ũcio wanguthire rĩ andũ nĩ monaga na gũtirĩ ũndũ mekaga ngĩmenya he Nairobi everyone mind their own businesses eni so Maggie uri wekora handu ukorwo no wende ukorwo kĩina nĩ nyendete kũina mũno no harĩ itari ndandĩka rwĩmbo rwakwa no nĩ nyinaga makaraoke host nĩ hostaga karaoke every Wednesday they advertise no herutha haria Thika Road 1759 Sparrow Lounge haria opposite Riru Sports Club ni hostaga karaoke muke muine Wednesday no eroka muke muine na we have fun ni nyinaga na ndona no wendete mugithi muno ni rwimbo rũrĩkũ mugithi ukoragwo wendete muno nyendete nyingĩ no rũrĩa nyendete muno ri ni rwĩtagwo rwa Karibi na etagwo atia machete ni rũinagwo wahenirie tende waku wa maisha miaka 10 ti rũu rũngĩ mainĩte we mainĩte mari erĩ rũinagwo ndagũtũmanga Nairobi ngawĩka atĩa gĩcina mbica ciaku oronjegia atia nona mũndũ akinya handũ nĩ ndathiĩ blank ti rũu rwahenirie nĩ rũu wahenirie bas rũu no hena rũngĩ rĩu ciroka nyingĩ rĩu nĩ ndĩracimix no reke njethe kamwe njũĩ okainagwo atĩa karwĩmbo kau nĩ ngũririkana ndatharũka biũ ndarũkire na riu thini wa social media ciaku andũ hihi magĩtũgũbatara magĩkũnyita ha social media haria Instagram njĩtagwo Maggie Ithaga Riene Instagram Maggie Ithaga Riene Facebook page Maggie Ithaga Riene TikTok Lois Ng'endo na pia my personal page yani area rĩu ya Lois njĩtagwo Lois Njoroge haria rĩu Facebook arĩria vijana aria mareyũkĩrĩria ũrĩa ingĩenda kũmera niona ni ndĩ kijana na ũrĩa ingĩenda kũmwĩra nĩ rĩrĩ mutigakue ngoro never give up tondu kila mundu ni ari story yake na ndukae gukona mundu wiciria atiriri uri akinyire hari atia o mundu ekarugano kare gake akoragwo eigire everyone has a story to tell na pia gukua ngoro ufatirwo hatharie mind-ini yaku na prayers hoyaga Ngai muno by the way this generation we need God mahoya ugokira kiroko kera Ngai Ngai ndeithia na pia ndukahoya ucoke ukome ukaugaga nie ndio munini mathaa matiragweterera ni ukahoya ugokira do whatever you have to do to put something on your table. That's all I can say na ndimwendete muno na muthi na mbere kuni support na diramo disappoint anytime. I'm never going to disappoint you guys. Na ndimwendete muno. Thank you. Wanaenda uko mutarani ndio hiyo no mutarani mutarani ri au agutarana ri ndingihota no ni hotaga kwariria mundu angiuka njire na kaundu ri
nä njå nä biraga pain ya må ndå å cio na nä nyendaga kwä iga kä ratå-inä kä a må ndå å cio na ngamwarä harä a ngå hota. Yes. Twakena muno na umuthi twi guku Center Gardens. Center Gardens. Garden ya. Koguo ungikona ko hiki gothe ungikora batara event yo yothe no uke guku. Na thogora wao no mubashiriru wega. Ni mwega. Mega biu. Ni ndi ngwika hiki very soon. Ndiroka guku. Na ti haraihu. No mundu guturehera twambe tumuone. Mundu ndekureho haha. Mukaigua tu hiki very soon by the way. Ariho. Thank you muno. Mwirori wa Kururia TV muthenya muthi tugukinyia hau no ririkane twi haha ni undu wa Mizizi Africa Homes Limited. We urabatara nyumba kundu ti kungu ni kwa Mizizi Africa Homes Limited. Macerere haria mwena wa Westlands opposite Sarit Center. Na makiria ni undu wa horia kwa bisha MGD tugakwira bye bye na ngwiraga ni kukaa chonjo kama jonjo. Bye. Kururia TV, lighting up your world.